Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthenya wa Tuesday na gũkũ twĩtaga Terrific Comic Tuesday tũgakĩrĩkia gũcemania o wega na tũrakĩrĩkirie gũpose muthenya wa ira arĩ wa MCM Inspirational Monday na twakĩrĩkia unpose ũmũthĩ na nyĩmbo icio unpose nacio ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya haha kwa haha na ngakĩhoka atĩ ũrĩ o mũgima na hihi angĩkorwo he maũndũ magĩkorwo magĩkũhe stress ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũrakarĩte kana ũkuanĩtie maũndũ nĩ wega ũkarekia maũndũ na nĩguo maũndũ makagĩkota gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Duchess of haha kwa haha Rosemary Kare na gũkenania mũnanagia KRM ũmũthĩ o tondũ mũrakĩona ndoka ndĩ woika ni amu muruna wakwa ni agĩkorwo akĩndũma ngeithi kũrĩ inyuĩ Citizen na anjĩra ndĩmũhe kĩhagi na njĩra atĩ nĩ amwendete mũno muona atarĩ kuo tũrĩ o hamwe mũkĩmenya rĩngĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Kĩmani wa Magui ũrĩa tũgũgĩka tũratwarana o mathaa merĩ ũnjĩre ũrĩa ũgwĩkorwo ũkĩrirĩria agĩkorwo nĩ rwĩmbo agĩkorwo nĩ kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenyithia ndũkaigue ũhingĩrĩirio na ngakĩhoka mweri ũyũ wa April kũringana na mwarimu wa natharĩ ũrĩa agĩkuonirie gũtamũka ndemwa icio nĩ wega ũkĩnjĩre mweri ũyũ hihi ũragũtwarithia atĩa ciana tondũ nĩ mũrahingire thukuru happy holidays mũgĩkorwo mũkĩmenya thaa ici nĩ ihinda rĩa gũikara wega na aciari na agĩkorwo nĩ mũgũgĩthiĩ gũkorwo mũgĩcerera tata na cũcũ nĩ wega mũgĩkorwo mũkĩmenya nĩ wega gũikarania na aciari kana elders aku wega na ũgagĩkorwo ũgĩteithia tũmawĩra to gũikarwo hau gũgĩkorwo atĩ no gũkorwo ũgĩcera nĩ wega ũgateithagia aciari kana arĩa mũgĩkoragwo nao na tũmawĩra hapa na pale o rĩngĩ na ngoro ngĩmwĩra mũtikariganĩrwo nĩ mabuku onamo tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo opener nĩ wega ũgagĩkorwo ũkĩhutahutia gabuku gaku na nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩririkana atĩ gĩthomo kana education is the key to success tũgĩgĩtwarana o wega mathaa merĩ nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 11 tũkĩaranagĩria tũgĩcanjamũranaga na nyĩmbo iria tũgũgĩkorwo tũkĩmũnengereria nĩ iria inyuĩ Citizen haha kwa haha mũgwĩthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtia ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Aririkana tabarĩra nĩ haha kwa haha na mũthĩ tũkiuga nĩ mũthenya wa Terrific Comic Tuesday ũgĩkorwo ũkĩmenyithia hihi tũrathiĩ na mbere atĩa na ũnjĩre mwena ũcio wanyu he andũ marakĩnjĩra he kũndũ gũragĩkorwo gũgĩthua mbura na angĩ magakĩnjĩra riũa rĩakanĩte gwakana angĩ magakĩnjĩra nĩ rĩhũahũĩte ti ta rĩrĩa rĩrarĩ rĩa mweri wa March nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmenyithia mũikarĩte atĩa maũndũ mahana atĩa mĩena ĩyo yaku nĩ andũ arĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmageithia mũjulie hari na nĩndakwĩrire ti wega atĩ thimũ kũhũragĩra mũndũ thimũ ndũhũragĩra mũndũ o rĩrĩa ũrenda bata kana rĩrĩa wĩna bata kana rĩrĩa ũrenda kĩndũ nĩ wega ũkahũragĩra mũndũ thimũ rĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩmũria ng'ania ũhana atĩa maũndũ maragũtwarithia atĩa angĩkorwo na kaũru agagĩkorwo nake agĩkwĩra aca gũkũ ti kwega nawe ũgakĩmenya ũrĩa mũgũgĩkorwo ũgĩteithia mũndũ ũcio ririkana ndũgũ nĩ makinya na nĩ wega angĩkorwo wĩna mũrata ũkamũnyita wega tondũ arata nĩ mokaga gũkũguna mũtũrĩre-inĩ na tũgĩthiaga na mbere nĩ wega ũgakĩririkana no tũthiaga na mbere gũkorwo twĩna ndereti o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kerĩ wa gatatũ wa aramithi naguo Friday tũgakiuga nĩ haha kwa haha Freestyle Friday kana Flashback Friday more music more SMSs na let's talk na mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe no nginya tũgakorwo na ndereti na niho tũrorete ha ndereti na ti ndereti nditũ tondũ ciana kana students nĩ magĩkorwo makĩhinga thukuru nĩ tũkwenda kũmenya endo twakiugaga kwarĩ na kanona thici nĩ gũkoragwo na karĩtwo kau getagwo nickname mũndũ wothe nĩ arĩ nickname ona ni nĩ nickname yakwa na nickname yakwa nĩ KRM iyo nĩyo nickname yakwa ĩrĩa ndakĩ nicknameirwo gũkũ na ona we mwĩroreri nĩ njũĩ na ka nickname gaku karĩa ũgetagwo no tũtirarora macio ma thaa ici tũrarora nickname ĩrĩa ya gũkenagia mũno kana ya gũkenirie mũno wĩ thukuru rĩrĩa
twagithomaga he mwarimu mwa nickname karitwa Fanny kana karitwa kuringana na uria ekaga na nĩ ndĩrenda tũgĩkorwo tũkĩririkanania kana tũgĩkorwo tũkĩririkania students arĩa mwagĩkoragwo nao rĩngĩ ona nĩ mwarimu ũgagĩkorwo ũkĩmũtag ũgĩkĩmwĩra mwarimu nĩ wandeithirie na ngĩririkana nĩ twagwĩtaga rĩtwa rĩrĩ na nĩ twagwĩtire na nĩ watũteithirie na no tũgĩkoragwo tũgĩgũsalute tondũ harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũgĩtũteithia na gĩthomo kĩega koguo mũthĩ ndereti nditũ mũno nĩ tũgĩkorwo tũkĩmenyithania nicknames icio twagikoragwo tugita arimu aitũ hihi ni primary hihi ni secondary ona kana hihi no natharĩ ndigwĩciria nĩ gwagikoragwo na maũndũ macio ma nickname koguo mũno makĩria ni primary school na secondary school ona university kana college koguo wega ni waranĩrie nani kũgerera 0721890311 na ũgĩkorwo ũkĩmenyithia maũndũ macio ma nickname wega no ũgĩkorwo ũkĩgera wa thutha wa Gikuyu television Facebook page na kana kũrĩa gwa Twitter ni @gikuyutv Instagram ni gikuyutv_official na ciakwa kiumbe ciothe cigũkorwo ona ũgĩkorwo ũkĩndũmĩra woni waku na tũgĩcokereria nĩ tũragĩkorwo tũkĩmenya maũndũ megie Zero Hero Properties koguo ũkorwo ũtegete gũtũ nĩguo ngũmenyithie maũndũ Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ kũringana na ũrĩa ndĩrona maũndũ mahana ngũkorwo ngĩtindũrũka mwena wa Leeward na mwena wa Windward tondũ ngĩrũgamĩte haha ndĩ woika no nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno gũkorwo ngĩmenya atĩ citizen wa haha kwa haha hatirĩ hĩndĩ ũkandiganĩria hatirĩ hĩndĩ ũgaikara ũguo uge aca na ngĩgĩkorwo ngĩra mũndũ wothe agĩkorwo agĩtũjoin arĩ mũthenya wa mbere haha kwa haha Terrific Comic Tuesday ngagĩkwĩra karibu sana na gũkũ nĩkuo gũtaumagwo gũkũ nĩkuo ũtũire wetereire na gũkũ nĩ wakinya mũciĩ tũkoragwo family nene mũno makĩria na nĩ ndĩrakĩmenya hena arĩa mambirie gũkĩhanga ũgĩcaria gacai kanyamũ ga kũrũma handũ ha kwĩigĩrĩra andũ a kweheria metha nĩguo tũgĩkorwo tũkĩthĩa rwĩmbo othe a Susan Kuria a Mary Size a Kate wa Umoja a Juthufu Gatungi Msafi a Wanjirũ wa Ndoro a CEO Mark Gascos a Fantas Waithaka wa Isli inyuothe nĩ ndĩramenya nĩ mũhang'ĩire ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũmũmenyithĩtie atĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya ũhoro ũyũ wa Zero Hero Properties Zero Hero Properties nĩ waroka na ũndũ mwega mũno makĩria wa gũgĩkorwo magĩmwĩra atĩ mena project njerũ na nĩ project njega mũno makĩria ĩretwo Heaven Estate uguo nĩ kuga atia mena mĩgũnda marendia na mĩgũnda ĩno mwĩroreri niĩ ingĩkwĩra nĩ ĩrĩa tũire wetereire na twakwĩrire tũgĩkinyũkia ikinya twakwĩrire onawe tũtiendaga ũtigwo na thutha nĩ wega ũgakinyũkagia o hamwe na ithuĩ Zero Hero Properties mena Heaven Estate na Heaven Estate ĩno magayanĩtie na court 1 court 2 court 3 court 1 magagĩkorwo magĩkwenderia na ciringi 299 uguo nĩ kuga nĩ 299,000 na yo court 2 niyo marendia na 250,000 na court 3 ni 200,000 tu mwĩroreri na ũgĩkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda handũ hega kũndũ gũkũ rĩ kwĩna maĩ ũngĩthiĩ wega wĩonere rĩ kwĩna thitima nĩ ũkuona nginya cables ũngĩthiĩ ũcere rĩ nĩ ũkuona thukuru nĩ ũkuona thibitarĩ na nĩ ũkuona nĩ kũndũ kwega gũkũrĩte na kũrakũra ũndũ ũngĩ ũgĩkorwo ũkĩmenya atĩ Heaven Estate ino ya Zero Hero Properties ironekana mwena wa Kivandini Masinga bypass hau niho mari na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmenya thimũ ici ciokire gũtuna nĩ wega woe namba yao ya thimũ ũmĩandĩke kana ũmahũrĩre thaa ici na nĩ megũgĩkorwo magĩkũhe ũhoro na wandandũku namba yao nĩ hũthũ na nĩ 0720 70 70 80 gacokera 0720 70 70 80 nĩ Zero Hero Properties mena Heaven Estate project gakiona nĩgũgĩkorwo ngĩtindũrũka mwena wa Leeward nĩguo ngũkĩambia naguo thaa icio ingĩ ngĩcokereria gũthiĩ mwena wa Windward na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cikinyĩte o wega ngĩmũririkanio mũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ
nĩ nickname ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩkorwo kana ũngĩkorwo ũgĩtũmenyithia ĩrĩa mwahete mwarimũ wa primary kana secondary kana college. Na ngĩruo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ nĩ ndĩrona Mwas T artist ũgĩkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Mary Ann Faith nĩ ndĩrakĩona ndũtigĩtwo na thutha. Kate wa Umoja nĩ ndĩrakĩona ũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Alice Kijoka wa Boy ũgakĩnjĩra kuma mwena wa Donholm nĩ ũratwamũkĩra loud and clear. Na ngĩkĩona ũbuatĩtwo nĩ mũndũ ũgũkĩta Scholastic Nimsi kuma mwena wa Banana. Tũgeithanĩirie mwena ũcio wa Banana na ngakĩona Teshi Gekanga na Kelani mamake Glamour onake mĩtambo-inĩ. Prince Peter thengio mũno na Terry Wambui ũgakĩnjĩra nickname ĩrĩa ya gũkenirie mũno nĩ gwĩta mwarimũ Gatunda, atĩ tondũ hatirĩ hĩndĩ okaga kĩrathi atarĩ na gatunda. Woi tũgĩcokereria nĩ ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩtindũrũka ũgĩkorwo ũkĩnjĩra nickname ĩrĩa ya gũkenirie mũno Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkorwo tũgĩthĩa rwĩmbo o wega na mũkĩririkanaga nyĩmbo ici tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũnengereria nĩ iria inyuĩ ene mũrakĩnjĩra this is my favorite Rosemary karĩthakĩra rũrũ na ũgakĩnjĩra ndikehere haha itagĩkoretwo kana itegũgũikĩria rwĩmbo rũu. Na ũririkane gũkũ twaugire gũtirĩ katakata tũmũnengagĩrĩria rwĩmbo rwĩ ruothe rwĩ rũgima in full package nĩguo ũgagĩkorwo ũkĩkinyĩrwo nĩ idea ĩrĩa mũini agĩkoretwo akĩina nayo. Na ũririkane haha nĩho tondũ gũkũ tũmwĩraga tũiguaga wega nĩ ũndũ wa maica kwagĩra. Gũkũ nĩkuo gũtaimagwo na nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere kũmũririkania tũrarĩrĩria ũhoro wa nicknames, nickname ĩrĩa mwahete mwarimũ. Na ndĩragĩkorwo ngĩkena gũkĩona ndũmĩrĩri ũrĩa ciganĩrĩire gũkũ. By the way nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũgĩthiĩ na mbere gũkĩnjĩra tabarĩra nĩ njega. Asante sana mũndũ ũgũkĩĩta Mwas wa on time ũgakĩnjĩra kuma mwena wa bypass ũratwamũkĩra wega na ũgakĩnjĩra atĩ andũ me hau mũkawa-inĩ waku makĩrorera haha kwa haha na nĩ marakĩngeithia makenete mũno makĩria. Na we ngeithi ciaku ũrakinyĩria mũndũ ũgũkĩĩta Sarah your sister aka wa Mase wa Peter wa Magui mwena wa Mũgũga Gĩtitũ akĩrĩithia ngũkũ ageithĩke sawa sawa. Korwo na mũndũ ũngĩenda kũgeithia mwĩroreri ririkana no ũtũme ndũmĩrĩri yaku na ngeithi cio nĩ cigũgĩkorwo cigĩkinya kana nĩ county ĩrĩkũ kana nĩ ward kana ona nĩ itũra rĩkũ nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmenyithia. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ambitious Alice mwene Naivasha ũgakĩnjĩra loud and clear. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjikũ wa Sun City kuma mwena wa Keno ũgakĩnjĩra nyũranyamũkĩra wega. Joan Shikegwa nĩ kuma mwena wa Thika Joan Shikegwa nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku na tũ emoji tũrĩa ũgĩtũmĩte. Die Hard ũgĩtũmĩra size thengio mũno nĩguo ũragĩkorwo ũgĩtuonia wendo mũnene gwĩkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku gũtwĩra atĩ we are your best show ever and best presenters na best TV channel. Thengio mũno makĩria Mary Size na ũgeithania mwena wa Huruma na mwena wa Kenol. Nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩkinyia ngeithi icio. Mwas T artist asante sana. Na ngakĩona Angelic Morin ũgakiuga he mwarimũ mwetaga Piriton. Na marĩtwa nĩ macaragio atĩ Angelic Morin metaga mwarimũ Piriton na mamwĩtaga ũguo nĩ tondũ athomithagia kĩndũ gĩetagwo geography na aingĩingĩrire kĩrathi nĩguo mũndũ aiguaga gatoro goka. Koguo ũrĩa Piriton ĩgĩkoragwo ya toro mataga mwarimũ Piriton tondũ agĩkoragwo hana wa gũgĩkomereria andũ kana lullaby. We thengio mũno Wanjirũ wa Ndoro gũkĩnjĩra kuma kũrĩa ũguo Njorua Computers Town CBD ũratwamũkĩra wega. Ngakĩona Kari Grace ũgĩkĩnjĩra loud and clear. Ngona mũndũ ũreĩta Favorite Agĩkama asante sana tunakupenda. Na ngakĩona CEO Mark D. Nancy Mjanja wa Keno nĩ ndĩrona ndũtigĩtwo na thutha. Sun Park Mkenya mkono wa tatu ũyũ tũinire mkono wa tatu gacoka gatwĩra atĩrĩ the Ukuyu wa Nakuru. Ndiyo kana umĩte Murang'a kana nĩ Naikuru. Na mũno nĩ Naikuru. Nĩ agũtũmenyithia ũhoro ũcio. Aranjĩra nĩ marĩ na nickname ĩrĩa yamũkenirie mũno atĩ Kaubitas. Kaubitas nĩ agũtwĩra metĩte mwarimũ Kaubitas nĩkĩ. Na agĩtuĩria anga nĩ gata. Nĩ njĩrĩga gũkorwo ngĩheo karũgano kau nĩ mũndũ gwĩtwo Sun Park. Woi Mkenya na nĩ njũĩ rĩtwa rĩu nĩwe wokire narĩo.
no tuheire otherwise. Cow Beaters nä rä o rä arä nickname ya thukuru ĩrĩa Mkenya agĩkoragwo kuo, na nĩ twetereire rwĩmbo rũngĩ by the way ũtũrutĩre rũngĩ tirute mkono wa tatu tuoke ũtũye ya cai karoi ũguo tunangoja new hit mkono wa tatu na ngakĩona he ũndũ ũngĩ mwarimũ ndũngĩ arakĩnjĩra mwarimũ wa mamwĩtaga Bodmas kana wega yarĩ formula ya mathabu zero properties nĩo megũtũikia rwĩmbo-inĩ rũrũ tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ kambuni ĩno ya Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndũmĩrĩri ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere gũkorwo cikĩiganĩrĩra gũkũ nĩkuo tugaga maica kwagĩra mwena wa Windward na mwena wa Leeward nĩkuo ngĩgũkorwo ngĩgĩtindũrũka ũmũthĩ ndĩratindũrũka ũguo ngambata ndĩrĩ o woika ngaikũrũka nyingĩ ririkana nĩ mũthenya wa Terrific Comic Tuesday na tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩũria nickname ĩrĩa we ũngĩririkana ĩrĩa mwa-nicknameĩte mwarimũ waku kana nĩ wa primary kana nĩ wa secondary kana nĩ wa university kana nĩ wa college nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩririkanania na ndĩrona andũ angĩ nĩ marathiĩ ũguo magagĩkorwo magĩtag classmates na magagĩkorwo makĩgeithania kũu ũguo mtandao-inĩ no wega ũgĩkorwo ũkĩririkana arĩa mwathomire nao rĩngĩ mũndũ ũcio he ũndũ wa gũteithirie naguo rĩngĩ kaũndũ karĩa gũthomithirie nĩko wacokire gagĩtũma ũgĩe C minor ũgĩe A ũgĩe B+, ũgĩe kĩrĩa wagĩire koguo tũgĩthiaga na mbere ũndũ ũyũ wa Zero Hero Properties mena Heaven Estate nĩ project njerũ mũno makĩria ĩrĩa magayanĩtie na courts kwĩna court 1 court 2 court 3 court 1 maragĩkorwo makĩendia na ciringi 299 nayo court 2 nĩ 250 250 ũguo nĩ kuga nĩ 250,000 nayo court 3 nĩyo ĩna raithi nĩ tondũ maragĩkorwo makĩendia na 200 tu wega nĩ gwĩkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ ũmenye hihi ũngĩgĩthiĩ gũkorwo ũkĩona mũgũnda ũyũ rĩ na ririkana maugĩte we rĩrĩa ũronekana wega nĩ ũmere ndĩronekana mũthenya wa gatatũ ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 hihi no mũndũ arethiĩ ngone Heaven Estate na magagĩkwĩra ũka na kĩrĩa megũgĩkorwo makwĩrĩte wega nĩ ũmahũrĩre thimũ 0720707080 na ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na ũririkana mũgũnda ũyũ wĩkũrĩa ũguo Msinga Kivandini bypass na wabici ciao cikĩrĩ harĩa ũguo Ruiru na nĩ megũgĩkorwo magĩkwĩrĩra na njĩra nyandandũku ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩteithĩka ũgĩkorwo ũkĩgwatĩra mwena ũyũ wa Heaven Estate mĩgũnda ya Zero Hero Properties thengio mũno mũndũ ũgũkĩĩta Charles Murithi ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ wa magu wa Ngesha ũgakĩnjĩra loud and clear na gakĩona ũbuatĩtwo nĩ Minji ĩgũkĩĩta Patricia Wambui ũgakĩnjĩra mwarimũ wanyu mwamwĩtĩte Kadudu thengio mũno nĩ ndĩrona Daya Sami ũgĩkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ kuma mwena wa Thika mwena shabiki aku tondũ ũkĩrĩ mũini nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ Edu Jembe Lama Jembe asante sana na Mũthee Njagathi nĩ ndĩrona wĩkua mũno makĩria na ngakĩona Patrick Kimani wĩkua mũno mũndũ wĩtwo Paul Ndirango wa Mwangi nĩguo akiugaga nĩ aka Ndirango wa Mwangi aranjĩra nickname ĩrĩa ngĩririkana nĩ Mufti na metĩte mwarimũ ũcio Mufti nĩ tondũ atĩ nĩ agĩkoragwo ena gĩthweri kĩega na ingĩririkana anga primary nĩ twarĩ na ibuku rĩetagwo Kiswahili Mufti ibuku rĩu ũngĩahotire kũrĩnyitũkia ũguo umenye gĩthweri kĩu wega no gĩkorwo ũgĩkena mũno makĩria Kamau Mpesa asante sana Jamte Suzy Boy nĩ ndagĩkuona Mimu Sherika Esther Daniel Jamuhuri tũtigĩtwo na thutha na mũndũ ũgũkĩĩta Wacirũ wa Kĩando wĩ mwena wa Karura ũcio nĩ cũcũ thengio mũno cũcũ nĩ gũkĩmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ ũgĩkĩnjĩraga tabarĩra nĩ ragũkinyĩra o wega ũgakĩgeithia wa Mburi ũgakĩgeithia wa Masĩ na mbarĩ yothe ya Njaũ nĩ njũĩ ngeithi nĩ ciagĩkorwo cigĩkinya Jakid David kuma mwena wa Pangani na Kamau wa Chapo nĩ ndĩragĩkuona mũno Gathua Kaine wa Kamacharia Lucy Wangeshi na Maria Theraja nĩ ndĩragĩkuona nawe wĩkuo mũno makĩria na nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ rwĩmbo-inĩ nĩ ndĩrona Dishon Kenyanjui ũgĩkĩnjĩra locked in na ngakĩona ũbuatĩtwo nĩ mũndũ ũgũkĩĩta Anita One Queen
thengio nĩ gũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na ũgakĩnjĩra ngũthakĩre rwĩmbo gatoero gecama na ngakĩmenya ndũmĩrĩri nĩ yagĩkinya. Karanja Mũthama nĩ kuma mwena wa Limuru, ũkanjĩra show ĩkwo mũno ngũgeithĩrie family yaku na rwĩmbo nĩ Kamau Gabũgũgi rũkinyĩre ndereba ciothe cia nduthi mwena ũcio wa Limuru. Koguo andũ a Limuru nĩo megũgĩkorwo magĩtũikia rwĩmbo-inĩ na Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũthia harĩa tũgĩkoragwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩthegi na no tũrĩmenya ũmũthĩ nĩkĩ gĩgũkorwo gĩthegi mwena ũcio witũ. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ciũkĩte mũno, nĩ ngatho tũkũranagia hihi nĩ nickname ĩrĩkũ ĩyo mwahete mwarimũ, kana nĩ wa primary kana nĩ wa secondary ona kana nĩ wa university kana college. Ũgĩkorwo ũkĩnjikĩria ndũmĩrĩri yaku na ngĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩtindũrũka. Nĩ ndĩrona baba yao egũkũ mũno makĩria na mũndũ gũgĩta Peter Thiong'o, Ndung'u Humphrey Willy, asante sana. Sarah Kimani ndakuona na mũndũ gwĩtwo Mary Size, asante sana ndakuona rĩngĩ. Steven Kaige ũgakĩnjĩra kuo, Dominic Thuku Salimika no geithia andũ othe a Home Point, na gakĩona mũndũ ũngĩ ũrakĩta Ketwa Umoja Sly Benito na Shikoka half GB, ona we nĩ ndĩrakĩona ndũtigĩtwo na thutha. Shiko gakere, asante sana Elizabeth Elbeth Fedat, na gakiona Washiko maitho mega wakiuga tugeithie mbĩ yaku egũkĩta Alicia maitho mega. Joseph Murumo Juthufu Gatuki Msafi mitambo-inĩ afuatĩtwo nĩ June Bon na mũndũ ũngĩ ũgũkĩta Peterson Wabugu na Anthony Nguge, nĩ ndĩrona ndũtigĩtwo na thutha. Jose Wazima, Anshiko na David Mwangi, na gakiona ũfuatĩtwo nĩ Cizra Kalonche wa JM na Charles Maina, nĩ ndĩrona nawe wĩkuo. Kahiki gatarĩ makoro, asante sana. Ũfuatĩtwo nĩ Ann Jerry ũgakĩnjĩra nickname ĩrĩa we ũngĩririkana. Hey, nickname imwe ati Wamjoro karigwa kama mwĩtĩte Wamjoro kana nĩ Wamjoro kana nĩ Wamjosh, marĩtwo funny mũno makĩria. Na haha hena mũndũ aiga mwarimũ witũ twamwĩtĩte Cartoon nĩ gũkorwo nĩ arĩ na cartoon mũingĩ mũno, no wega nĩ atũthomithirie na nĩ twanyitaga subject iyo mũno yarĩ ya science. Thengio mũno Cartoon harĩa hothe angĩkorwo arĩ, tondũ nĩ oĩ nĩ twamwĩtaga ũguo nĩ ageithĩke mũno makĩria. Njetagwo Njenga kuma mwena wa Gĩbĩcĩko, asante sana nĩ ndũmĩrĩri yaku. Na tũgagĩthiĩ na mbere ngĩrũga mwena wa Twitter nĩguo tũthi tugĩte ũhoro. Ndona he arĩa magerete gũkũ kwa hashtag na hashtag na ngakĩhingũra na mũndũ ũreta @suwakuria.com, @joanchikegwa, @marysize, mũndũ ũgũkĩta Jawa Mathaga, @CEO Mark D, na mũndũ ũgũkĩta @msowa free area. Thengio mũno makĩria Esther Thathi, @ambitious Alice mwene na Ivasha, gakiona mũkinyĩte gũkũ mũno makĩria na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno by the way, na tondũ no nginya tũgĩkorwo tũkiuga kwa heri nĩguo tũtigire mũndũ ũgũkĩta Josmo na Ken Maina kĩharo, moke na mbĩtĩka iharo-inĩ na maũndũ macio mangĩ magĩkorwo magĩbuata. No nginya tũgĩkorwo tũkĩmenya nickname ti njũru, nĩ karĩtwa karĩa mũndũ aheagwo nĩ kwendwo mũno. No ngĩona ũtarĩ na nickname, menya wega, tuĩria wega, na nĩ ũkuona hatirĩ mũndũ takoragwo na ka nickname gake. Rĩngĩ andũ nĩ makwĩrĩte na rĩngĩ magwĩtaga hitho-inĩ, no watuĩria nĩ ũkũmenya nickname, na nickname ti njũru. Nickname nĩ karĩtwa karĩa ũheagwo nĩ ũndũ wa wendo. Hihi nĩkĩ gĩthegi ũmũthĩ? Duke Duchess nĩkĩ gĩthegi-inĩ ũmũthĩ haha kwa haha? Ngakĩona rwĩmbo rũrũ rwerirwo indo njega rĩ nĩ iriene, tiga no harĩ tamenyete indo iria njega nĩ iriene. Rwĩmbo rũrũ tũinĩirwo nĩ Salim Young agagĩtwĩra indo njega nĩ iriene, koguo korwo kĩndũ kĩega nĩguo ũkorwo na mwene. Njetagwo Duchess of haha kwa haha, Rosemary Kare, KRM nĩguo mũnanagia, uma mũthenya wa Terrific Comic Tuesday, tabarĩra ya haha kwa haha gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũngĩkanona na mũthenya wa rũcio tugacokeria mwene Nyaga ngatho na nĩ tũgakena. Bye bye, ũgĩe na mahinda mega, na nĩho tugaga ũthiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.